ya 2000 sorry American Embassy America na America ri ni maiguire tha ni o nyumba itu ya hurirwo ya muingi kwoguo ni ma decide ku replace nyumba itu na magituhe nyumba ingi ya 14 floors na nyumba ĩyo onayo tukimita ufundi high ufundi plaza 2010 ni tuonire matangatho ngatheti-ini ati nyumba itu ni irendio irendio ni chairlady kana ni kamiti ketige kuga chairlady ni kamiti iria ikuo ri ni irendia nyumba ĩyo 2010 nigetha marihe mathire maria menamo niguo twathire igoti-ini twathie igoti-ini tukibingithia na morio ona igoti-ini thiini wa tribunal ni merirwo marute certificate ta ici cia kuonania onao ni members they were unable to produce certificate ta ici. Getheka muno murori wakwa gunyitio geni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka imwe komwe kuma kumukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort ningwira guku ni kundu kwega na ni andu ega na ni andu endia ageni kuona na show ici njikaga guku ri nie ndirihagira uthuri mwene guku ni anjirire we muhia uka wikage show ciaku nginya riria Ngai agaguteithia ugie studio uguo cio ni undu mwega muno na undu wa ona gutira muthuri ucio nawe wi hau nja kwira itikira gucera guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort one uria mekaga ona ugikorwo uma nja wa bururi no ukorwo kibuku guku ukorwo ugi vacation guku tondu kwina maundu mega muno makiria itikira kuingira www.rainbowresort.com wone maundu maria mathia na mbere guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort na ukorwo kimiki nginya reservation yaku. Muthenya wa muthi ni twacokereria na wa mbere nyambe gucokeria ngatho we wi hau wiroragera mitambo itu we watuire oho ini twekira video ni ukoragwo hau ukirorera we subscriber witu gucokeria ngatho nyingi cia mwanya either wi Kenya either way Gulf, either way America, either way UK, either way Poland, kuria guothe uratwirorera ori ngatho cia mwanya. Muthenya umuthi twacokereria na utanathie mbere muno makiria nguririkanie ni tunyitirirwo ni kambuni ya Emmaus Properties Limited. Kambuni ino ndakwirire ni kambuni mithingi-ini ya Gikristiano, ni kambuni tukoretwo tutithanitie wega na ungiona ngianira migunda yao kamenya ni ngoretwo njikite kindu gitagwo due diligence inyorete migunda ino na kambuni ino ina track record ndiri yacirithiria title kana igatunya andu tondu matari mugunda utari title-ini yao matikoragwo makiwanirira kana tutiko tukiwanirira ngurikane tuna mbura tikure mwena wa matu ira cirathie na muigana wa ciringi 430 na twina ingi kuria mwena wa matu bado cirathie na ciringi 299 na kiumia giki giukite tuko tukihingura project njeru ni ugakorwo ukionera ona kuo ukorwo ukigithia njitikire nguhoro mwega wa Emmaus Properties Limited tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibuni Matu. Geitheka muno murori gunyitio geni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kumwe kuma guku mwena wa Matu. Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino bro ticio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 dio urenderio ciringi 430 na to project ino twinayo twinengiretwo Sunview Estate na wewe irendio ciringi 299. Hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi 35 nginya 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku. Haha wondugamite turugamite na mama ya Mouse ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited. No wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina fegi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo
ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na Mama Emmaus ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na nĩ agũtũgeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na gũkũ kwa Emmaus nĩ twendete andũ mũtũcerere mũke mũigithie na Ngai wa muoyo ya kũmũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria haha rĩ ũrakat across mũndũ o wothe, either nĩ mũndũ mũnini, either nĩ mũndũ mũkũrũ, either nĩ our senior citizens, ũrakat across andũ othe na nĩ njũĩ ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria haha rĩ guest witũ towe victim peke yake. Kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ nja makoretwo magĩtunywo nĩ nyamũ ciĩtagwo SACCOs, nĩ nyamũ ciĩtagwo cooperatives na maũndũ macio nĩ njũĩ mekuo nĩ harĩa andũ matareyumĩria. Guest witũ nake ona aranjĩra oka magũrũ nĩko imagine mũndũ warĩ civil servant kana warutagĩra wĩra thirikari mĩaka ya 1980s 1990s na magĩkorwo makĩigithia mũno na SACCO kana cooperative ĩmwe gatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, no thutha ũcio nĩ makorirwo makĩgĩa na macira na thaa icio no ũrĩa kwerekeire property ciao cierekeire kũiywo. Na ti SACCO nini, nĩ SACCO nene mũno makĩria, no ndirenda ũhoro ũcio ume na niĩ, ndenda ume na mwene guo. Ũguo ndũgamĩte haha ndĩ na court documents nĩcio ici. Ĩno nĩ ruling ĩmwe ya mwaka wa 2014 na nĩ kũracokire kũrakorwo na appeal na kwagĩa appeal ndeto ĩrĩa ĩ hau appeal-inĩ kana ũrĩa kũratuĩrwo onawe mwĩroreri wa igua ũgũkorwo ũkĩmaka mũno makĩria ũrigwo bũrũri ũyũ wa Kenya system irutaga wĩra atĩa, tondũ nĩ cira ũraigĩirwo nginya mawakiri macio mawakiri matano. Rĩu rĩ guest witũ ona ti kĩhotwo arenda gatagatĩ gake na andũ angĩ 14,999 arĩ mũndũ ũyũ ũmwe nĩgetha makinye 15,000 makorwo makĩmenya atĩ we mbeca tiwe wĩnacio, makorwo makĩmenya judgment ũrĩa ihana, tondũ andũ aya othe nĩ maritaire na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Our senior citizens maka-invest magacoka magĩũka kũritaya magatunywo makainũka matarĩ onakĩ, na nĩkĩo arenda andũ arĩa othe maigithĩtie na gĩkundi gĩkĩ kana SACCO kana ĩtoĩ kana nĩ cooperative nĩyo kwa gĩtũthereria hau, makorwo makĩmenya atĩ we tiwe wĩna mbeca ciao na makorwo makĩmenya nginya judgment ũrĩa ihana, tondũ nĩ aranjĩra nĩ arenda gũkorwo akĩritaya ena thayũ ategũtinda akĩgio na maũndũ magũkorwo akĩhũrĩrwo mathimũ tũkinyĩte kũ, mbeca ikinyĩte kũ, na nginya we mwĩroreri wĩ hau ũkorwo ũkĩrani o kaũndũ tondũ tukĩrĩ gũkũ Kenya no tũra invest gũkũ Kenya, especially inyuĩ investors mũkorwo mũkĩmenya atĩ to nginya mũkorwo mũkĩiganĩra mbeca handũ getha mũkorwo mũkĩgũra kĩndũ, you can do it yourself, tondũ haha andũ magakorwo makĩigithia me hamwe nĩ ũkorathi gwakora nginya andũ angĩ nĩ matunywo na mũgakorwo mũkĩgucania na macira magoti-inĩ, you know, maũndũ matarĩ mega. Ndehoke nĩ gũthoma na rũgano rũrũ na itegũthiĩ na mbere kana itegũtinda ngĩthũkangia mahinda, njĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Mũhĩa Maingĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Mũhĩa Maingĩ. Thengio mũno. Nĩ twendete ageni. Thengio mũno. Na pole sana. Thengio mũno. Amba ũgeithie mwĩroreri. Tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Mũhĩa Maingĩ nĩ ndakũgeithia. Na ndoiga Ngai akũrathime mũno. Amen. Rĩrĩa ũrathikĩrĩria Mũhĩa Maingĩ. Na nĩ ndĩracokeria Mũhĩa Maingĩ ngatho mũno. Thengio. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Thank you. Tondũ information ĩrĩa ndĩ nayo no yo tu ndĩrenda andũ mamenye, andũ arĩa ngoragwo ndũgamĩrĩire kana ndĩrakoragwo ndũgamĩrĩire, tondũ kahinda-inĩ gaka ndingĩhota kũmeta mũcemanio. Nĩ njũĩ arĩa ndĩretaga mũcemanio nĩ ndĩramaheaga information na ndĩrametaga hall yakwa, na tondũ hall nĩ ndahingire hĩndĩ ya COVID, rĩu ona ndingĩhota kũmeta tondũ ndameta mũndũ nĩ ekũhũthĩra mbeca macoke mahũthĩre mbeca ingĩ cia gũkombora hall, na information ĩrĩa ngũmahe ti information ĩna ũguni ona hanini, tondũ cira nĩ ũrathirire. Information ndĩkũmateithia no ndĩrenda o mũndũ kũngĩhoteka ũrĩa ũkuona information ĩno akamenyithia ũrĩa ũngĩ ũrĩa cira watuirwo, tondũ cira nĩ ũratuirwo thutha wa mĩaka ĩyo 14. Nĩguo. Wow, rĩu rĩ nĩ wanjĩra ũrĩa wĩtagwo na nĩ ingĩkũria kũrĩa umĩte nĩgetha tũgĩkũmenye. Well, thank you very much Mũhĩa Maingĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Ndung'u wa Kariũki, no nĩ kũrĩ andũ angĩ manjũĩ na rĩtwa Kahiga. Na kũrĩ andũ angĩ manjĩtaga Stone.
kwoguo nĩ niĩ ũcio ũmwe arĩa manjũĩ Kahiga arĩa manjũĩ Stone sawa sawa no rĩtwa rĩakwa rĩrĩ kĩbandĩ-inĩ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa M-Pesa nĩ Bernard Ndung'u wa Kariuki. Bernard Ndung'u wa Kariuki. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩwe ndĩrona haha ngathĩti-inĩ ya Wednesday January 2022 na mwĩroreri no ũkorwo ũkĩonera ũhoro ũcio haha. Judgment nĩ tũkũigĩrĩra director. Judgment nĩ yaingĩrire nginya ngathĩti-inĩ na nyamũ ĩrĩa tũrarĩrĩria rĩ nĩ Ufundi Co-op Plaza. Nĩ ngũmagweta tondũ ndĩna court documents. Yes. Na judgment ndĩnayo ũguo ndigwĩtigĩra. Yes. Rĩu rĩ ndĩrenda twambĩrĩrie harĩ ũhoro kwambĩrĩria. Yes. Kwarĩrĩ na warutaga wĩra ũrĩkũ na mũkwambĩrĩria atĩa nyamũ ĩno? Wĩra mũndũ gwĩtwo Mũhĩa ndandĩkirwo mechanical ndandĩkirwo Ministry of Public Works 1976 na ndiratũraga mechanical branch industry area nĩkuo ngoretwo mĩaka 26 26 years na ndaingĩra kũu nĩ kwarĩ na kĩama nĩtwambĩrĩirie kĩama gĩtagwo Ufundi na twambĩrĩria kĩama gĩtagwo Ufundi nĩ twajoinire nĩ kĩajoinirwo nĩ andũ tũgĩkinya nginya andũ 32. Our headquarters ni community public works nikuo twahetwo wabici ya kurutira wira wa ufundi ni permanent secretary Wambura na twaheo wabici ya kurutira wira ri wira wa andu 32 ni wira muingi muno kwoguo permanent secretary Wambura ni onire ni andu members ni marahengeshana na aruti a wira na kwoguo akioda uria wari chairman wa Ufundi Cooperative athame akombore nyumba kundu kungi ehere headquarters nake chairman wa Ufundi Cooperative onake etagwo Wambura no uyu etagwo engineer Wambura nake uri etagwo permanent secretary Wambura uyu ni Mũkĩrĩnyaga no ria ni Mũbaruhia ni maritwa makanyitana kwoguo ndahota kugweta Wambura kwoguo no nginya ngwire ni Wambura ũrĩkũ kwoguo Wambura permanent secretary ni erire Wambura wa Ufundi acarie kundu gwa guthamiria kiama kia Ufundi kwoguo ni twathameirio industry area na thutha wa guikara industry area torio nyumba ya thirikari engineer Wambura akiona ni wega ambiririe investment ya kugura nyumba kana ya kugura wabici nigetha Ufundi tukorwo na office itu na Wambura ne decide gutinia andu othe ciringi 40 of andu aria ngiri 32,000 eciria kumatinia ciringi ngiri 40 andu makenegena muno na manegena muno ni mathire kwi Wambura permanent secretary uria ukirugamirire public works na Wambura uria akiguira andu uria permanent secretary akira Wambura wa Ufundi acari design njira iria egwika nigetha mundu aihurie form auge ni etikiria gutinio nyumba ni aingire investment nigetha twigurire nyumba itu na kwarehwo form ya gutinio mbeca twatinagio 40 shillings every member o mundu kwoguo andu aria maihuririe mekwenda gutinio mbeca icio matuike investors maihuririe andu 15,000 15,000 maihuririe andu 15,000 ri andu 17 acio matinaingira investment andu 17 ri ni maga kuingira investment no ni members a Ufundi ithuothe turi members a Ufundi no ni twacagurana ithuothe twaingira investment andu 15,000 andu 15,000 ri tukiruta 40,000 ri Wambura ni onire nyumba ya kugura etagwo Gateway House na ira miona nginya judgment ini Gateway House yari gatagati ka American Embassy na Cooperative Bank na Mwarabu ni amehurire na bomu 1998 mweri wa kanana ya kwahurwo na bomu ri nyumba itu yathirire yothe hindi no embassy ya ringo embassy kiringo ri nayo nyumba Gateway kiringo igithira flat yathira tugikorwo tutiri na nyumba in fact andu correct I was not the vice chairman wa Ufundi the vice chairman wa Kiingilio turathondekire riu twicira-ini na hau ni guka thutha-ini
ndarĩ national secretary wa ufundi for some time. Okay. No rĩrĩa ndageririe kwĩra members arĩa twarĩ nao thĩinĩ wa corporate tũgĩe na two different, tũgĩe na committee ya investors na tũgĩe na committee tũgĩe na committee different ya investors na committee ya ufundi proper, ngĩkĩrwo campaign ngĩrutwo nigetha gũtikagĩe na committee igĩrĩ. Koguo nĩ ndarutirwo na gũkĩgĩa na member na ngĩkĩrutwo kũrĩa gwitũ mechanical as a delegate. Okay. Na rĩu ngĩgĩikara ndĩ just an ordinary member. Just an ordinary shareholder. Yeah. Kenjurie. Yeah. Nyũmba ĩrĩa wamĩta Gateway. Yes. Gateway mũkũgũra mbia cigana? Gateway twamĩgũrire twamĩgũraga 30 million. 30 million. Yes. How was this 30 million raised of the 15,000 members? 15,000 members twatinagio mũndũ ciringi 40 but nigetha share yaku ĩkinye rĩ twarutaga 2,100. 2,100. O member tũrĩ ithuothe. O member. Nĩ igũkinya milioni 31? Nĩ 31 million. Nĩ ciakinyire? Nĩ ciakinyire. Ũguo mũtiamĩgũrire through loan? Twakinyia milioni 12 rĩ nĩ twakombeirwo milioni 18 ni Cooperative Bank. Okay. Twakomberwo milioni 18 na Cooperative Bank rĩ tondũ Gateway nĩ itũ already rĩ handũ ha kũgayana mbeca icio rĩ mbeca icio already cia rent cia andũ arĩa marĩ kuo rĩ ciathiaga kũrĩha loan cia nyũmba ĩrĩa. Koguo nĩ twarĩhire loan rũu na rent. Okay. Yeah. Data proof ya rĩrĩ ya easy 2,100. Yes. Ithe ndwarĩ member? Ndarĩ member. You have any supporting document? Ndĩna supporting document. Thĩinĩ wa document iria ndĩnacio. Yeah. I got it. Yeah. Nĩ tũgwĩkĩra mwĩroreri nĩgetha ũhoro ũrĩa twĩnaguo haha tũrenda ũkorwo wĩna ũma wothe. Nĩ ndĩrona Bernard Dongo Kariuki. Yes. This is dated 17th September. Yes. 19? I think 89. 91. Yeah. Yes. Nĩ ndĩrona is the registered owner of 105 shares of 20 shillings, Kenya shillings each, fully paid in plot number. Do you know Gateway? Ĩyo nĩ Gateway. Okay. Nairobi as indicated in this certificate. Tuthiĩ na mbere. Nyũmba nĩ yahũrwo? Nyũmba nĩ yarĩkia kũhũrwo nĩ bomu nĩ. Thutha wa 2 years gũciria kĩndũ 2020 I think 2020 America nĩ matũiguĩrĩire tha. Go correct. Ti 2020. Ndĩngĩkorwo 2020. 2020 nĩ juzi. Nĩ juzi. Nanga 2000. 2000. Yeah, 2000. Sorry. Yeah, 2000. Sorry. American Embassy rĩ America na America rĩ nĩ maiguire tha nĩ nyũmba itũ yahũrirwo ya mũingĩ. Koguo nĩ ma decide ku replace nyũmba itũ na magĩtũhe nyũmba ĩngĩ ya 14 floors. Na nyũmba ĩyo onayo tũkĩmĩta Ufundi Plaza. Ufundi Plaza. Na Ufundi Plaza harĩa Jivaji Garden. Nĩ no CBD? Yes. Okay. Kũrigania na Koya Mosque. O hau Koya Mosque ya ngoroba 14. Na matuhe rĩu ithuĩ already tũkĩrĩ retired. Koguo nyũmba tondũ ĩgĩtagwo Ufundi rĩ ĩragĩikara members ya Ufundi. Na mũhĩa handũ tũrũgĩrĩire tondũ nĩgetha tũthiĩ igoti-inĩ rĩ in fact tũtirũgĩrĩire mũno nĩgetha tũthiĩ igoti-inĩ rĩ 2010 nĩ tuonire matangatho ngathĩti-inĩ atĩ nyũmba itũ nĩ ĩrendio. Ĩrendio no? Ĩrendio rĩu nĩ chairlady kana nĩ committee, reke ndige kuga chairlady, nĩ committee ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ĩrendia nyũmba ĩyo 2010 nĩgetha marĩhe mathirĩ marĩa menamo. Okay. Nĩguo twathire igoti-inĩ. Twathiĩ igoti-inĩ tũkĩbingithia ndĩkae kwendio. Koguo tũgĩthiĩ tũkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa tribunal na tũkĩambĩrĩria cira. Koguo makĩgiririo kwendia. Kĩngũcokia na thutha nĩgetha tũtwarane. Okay. Na ona mwĩroreri anyite. Okay. Ndĩrenda gũcokia 2000. Yeah. Hĩndĩ ĩno mwaheo nyũmba ĩno nĩ US Embassy. Yeah. Ndarĩria kuma hau. Ũrĩa gwatuĩkire atĩ rĩu kwĩna ithe ndwamĩta committee. Yeah.
kamiti ino ri yendagia ri indo njira ni mutiari na knowledge ni kurendio acha so I'm assuming mutiari na communication yo tutiari na communication wazira gukugia kamiti iria na uria inyuĩ na inyuĩ mwa existaga well muhia twarikia guthie retire ta riu ni ndathire retire ri ufundi ni atigara ufundi ekire oho na ufundi ri no nginya ikorwo ina members na ikorwo na leaders kana na committee iria ikoragwo na andu kenda no nginya makorwo mekuo no andu acio ri ti members a investment tondu nyumba ino yagirirwo ni gukorwo ya investors aria marutire 2,000 aya 15,000 no amenya ikirugamirirwo ni aya magitigwo tondu nio mekuo ni wafu ofundi na ithuĩ ni twathie retire riu inyuĩ ni mwarita ni mwehera ni twehera gwakwa kwi andu mekuo na matiari in the initial investment matiari thiini wa investment koguo mbeca iria maroya ri ciagiriire gukorwo cia investors aria magurire gateway no itiagiriire ni gukorwo iciao onao ari ufundi yagirirwo ni gukorwo iri tenant tondu nayo ndia contribute mbeca ciake cia kugura koguo nayo ti investor no kumagia hindi yo yothe muhiari ndire ndaheo ona ndururu ona ciringi ona emwe hindi yo yothe tigana nginya nyumba ino njeru yanengeranwo ri ndire ndaheo ona ndururu no we kana ni nginya members ya 50,000 members yothe gutire mundu heagwo githe gutire kindu gitagwo dividend every year gutire mundu heagwo na aria manaheo ri ndaigua maheagwo ciringi 100 rimwe after a year ugoka ukaiyere 100 rimwe ndege umite Nyeri umite Nyahururu uroka ukaheo ciringi 100 rimwe na nyumba ino ni royo rent every month rent yo gutambia cigana I think tondu gutikire mundu wendaga tumenyeri gwiciriria ni kindu 4.5 million or 5 million gwiciriria gwakwa kuigua hiaci tondu gutikire undu twiragwo ithuĩ gutire undu twiragwo iyo no mwe riu ni muona nyumba yanyu kimenyithia-ini kia ngathĩti ni radio ni riu kamiti iria ikumwo ritaya guguthie atia twathie igoti-ini ni twathie tribunal na twacira muno tribunal twarikia gucira tribunal ri cira ugituo on our favor investors na makirwo matucokerie nyumba merwo matucokerie nyumba ri immediately thutha wa judgment ri magithie high court na ndiciragia ni ta moe mathi high court ri cira warikia kuma tribunal wathie high court wa cooperative ri ndukoragwo na any other kiria etagwo ni appeal ka ni ndikoragwo na appeal ingi ungithie high court ni uguo judgment ya high court yareka gutuo ni uguo ndukwoguo gwiciria ni ta makiwe mathi igoti-ini ria high court ri uria judgment igatuo ri ni kama favor yage gutu favor na tutikahota gucokia appeal judgment ino ya mbere yatuirwo ni weno ndinayo haha ni wewe winayo mwaka-ini wa yatuirwo ri yatuirwo December 2014 yes 9th December 2014 yes ngona Mr. Ngari yes ngona Miss Morara yes Miss Morara yes au ni wakiri Miss Morara acio ni wakiri Miss Morara acio ni mawakiri na gwatuo mucokerio nyumba gwatuo tucokerio nyumba ni mugucokerio nyumba tutiacokeirio tondu the following day ni mathire appeal maki appeal riu koguo turaturaga high court turaturaga high court kurathie atia thiini wa high court thutha wa gucira muno ri cira ni uratuirwo na uratuika nyumba yendio na nyumba iratuikire yendio ni ufundi kiama kiria kiendie media ri marihe cooperative bank thirĩ wao cooperative bank mwina thirĩ nao aca tutire na thirĩ nao na nĩ thirĩ ũrĩkũ mararĩha tutiũĩ woetwo atia kindu 254 million tutiũĩ woetwo atia na tutiũĩ warĩhaga kana tutiũĩ ciathire kũ ti citũ na itioirwo iheo investors kanyũmba yahũthĩrĩtwo ta security
nyumba niyo yahuthiritwo ta security ya kuoya mbeca icio thiini wa cooperative. Koguo cira watuirwo mambe marihe mbeca nigetha manengerwo title na thiini wa igoti-ini njokera handu hangi Mr. Mwiyari ni hari jaji watuite mbeca rent ino ya Ufundi Plaza ri rent ikorwo igithie igoti-ini nginya hindi ya judgment ikorwo igithie igoti-ini rent ikorwo igithie igoti-ini nigetha mbeca icio ikanengerwo uria ugacinda no riu cira to ni wagituo nyumba yendio ni Ufundi ri ni makiheirwo rutha rwa kuoya mbeca ici ciarĩ kindu 170 million marihe cooperative nigetha manengerwo title nigetha mendie nyumba na nyumba merwo mendie wakiri witu atariho na ithuĩ tutariho koguo tutiĩ ni mbeca cigana mena cio thirĩ tondu ithuĩ as investors tutire na thirĩ niguo. That's 100% I know at ithuĩ investors gutire mbeca tukombete riu Ufundi ongikorwo ina thirĩ ri ni wayo nio makombete and they are not investors. I know. Riu koguo makerwo mariha mathirĩ maria mothe mena mo ri thutha wa kwendia nyumba ri mbeca iria igutigara ri the remaining amount tuheo 49.12 49.1 not even 100 no 49.12 mara iviri atia fika inio ya 49.12 iyo nio judgment tondu nyumu ake investry iyo nio judgment gwatuikire ati onao ni ma investment ni ma investire ati onao ni mari members ya kugura nyumba uria itari mari thiti ndonire makionania igoti-ini makuonania ati o niguo Ufundi arutire mbeca cia kuriha cia gutuika investor. Na morio ona igoti-ini thiini wa tribunal ni merirwo marute certificate ta ici cia kuonania onao ni members they were unable to produce certificate ta ici thiini wa igoti to thiini wa siro utu atia matari riu or do you feel the judge was compromised? I cannot say anything about that Mr. Moya tondu uhoro wa jaji ni atatu nio matuire matucirithagia riu uhoro wa jaji no uhoro wa no ngwirire uhoro wa lawyer witu no uhoro wa jaji ndigikwira na tariu uguo lawyer witu ri ni atuteithĩtie muno kahinda-ini kau gothe no tariu uguo ndari undu angikihota gutwira to cira watuo nyumba ithie yendio ni Ufundi ithuĩ tutariho na hatire nginya tutinerwo mena thirĩ wa mbeca cigana na marariha niki thirĩ ucio tutinerwo na wakiri witu na mawakiri macio mothe mangiri merwo mundu erugamirire uguo niguo judgment irauga. Kenjurie kiuria no wanjira ni moete runi na nyumba ni moete runi na nyumba. Yes, and from what I gather inyuĩ nĩ nyumba ĩrĩ. Yes, makioya runi tondu mundu akisurrender tuge title ya property na ta gũkũ turi no nginya all the shareholders mamenyere. Yes, ni mwamenyere kwirwo ni maroya acha gitumi kiria kigutuma meke uguo ri thiini wa kamiti thiini wa wabici ri nio ina authority na kamiti ni ikoragwo na andu metagwo delegates. Delegates mahitukia delegates mangihitukia uhoro ucio ni wahituka uhoro ucio ni muhituku to delegates matigikoragwo marugamiriire andu aya angi but mind you Mr. Muhiari ithuĩ tutire na delegate niki tutire na delegate tondu wa riri ithuĩ tutiathie retire na andu aria twatigari twagitiga Ufundi na title umenye yandikitwo Ufundi ani gugucokia hau unjire title yandikitwo niki no mborikia hau ukunjoka delegates mangirikia kuhitukia kindu kiendio ri nio mena authority no riu delegate ya marahitukia ri they are not members of the investment koguo ni ithuĩ twagiriire ni gwitwo hothe haria turi ithuĩ aria twina certificate teno muhitukie twitwo tuhitukie ni turenda nyumba yendio na nikio ithuĩ tukoragwo tukiuga tutirenda nyumba yendio tondu nyumba ni itu niguo naria kiria gitumaga makorwo mena ka authority ri ni tondu twagura nyumba ri twetiaga tukimita ritwa ritu ria kiama gitu Ufundi tutekumenya kiundu giki ni gigacoka gitugaruruke tondu title yandikitwo Ufundi na ni twagirirwo ni gukorwo na committee ya investors na tutige Ufundi proper ina ki ina irugamirire Ufundi iki na ithuĩ turugamirirwo
na nikio tugithie na mbere na cira Mr. Maingi ni twa register kiama gitagwo Kingilio nigetha cira ugithie na mbere ri tungicinda ri mbeca itingi transfer kwa Bernard no i transferirwo thiini wa Kingilio tondu Kingilio is a cooperative na ni atuika registered ni ya thirikari koguo ni twa register kiama ati korwo ni twaheirwo ona mbeca ici 49.12 ri tunginengerwo ri no ciokire gwi Kingilio cingire gwi Kingilio kana uria tungirwo ni thirikari tugwika because gutiri undu ingihota gukomandi ona omwe title yandikirwo ritwa riao niki title yandikirwo ithuĩ twĩ thĩinĩ wa ubundi rĩ nĩ twetiaga tondu twĩ thĩinĩ wa ubundi tondu rĩrĩ Maingi ona ciama ici ingĩ rĩ ta Harambee Cooperative na nĩ ithuĩ twakoragwo tũkĩrĩ tũgĩtwo Giant Cooperatives rĩ onao matirĩ kĩama different onao meĩtire o Harambee Posta Sacco the same koguo andũ metĩaga rĩrĩa mũretĩa atĩ nĩ mwagũra nyũmba na mwamĩta rĩtwa rĩanyu hau nĩho thĩna wokĩire no korwo twarĩ na committee different thĩna ũndũ ũngĩkorwo wĩho no committee no igua nĩ imwe ĩrũgamĩrĩire investment na ĩkarũgamĩrĩra ubundi proper koguo mbeca iria iraingĩra ta thĩinĩ wa investment rĩ nĩ iraheana roni nĩ irahe members a ubundi roni no ithuĩ tũtirabaindĩka mũtirĩ kĩndũ mũrona tũtirĩ kĩndũ tũrona kuma hĩndĩ mwagũrire nyũmba ĩno rĩ wanjĩra mwakwaire nyũmba ĩno njerũ rĩ 1990 embassy yaringwo akwaire nyũmba ĩno ngwĩciria twaheirwo 2000 nyũmba ĩno nĩ yoyagwo rent nĩ yoyagwo rent nginya thaa ici mwaka wa 2024 nĩ muonaga dividends aca gũtirĩ kĩndũ tũheagwo nĩkĩ ndiũĩ o ũguo maũndũ ma mothe nĩ twaririe igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ tũtarĩtie igoti-inĩ nĩ twerire nginya jaji yo ũrĩa mũndũ akĩaragia kana ũrĩa wakiri wanyu ũgũkĩmwĩra akiuga egũkiuga nĩ twaugire tũtiheagwo tũtirĩ kĩndũ tũheagwo korwo nĩ tũheagwo rĩ nĩ sawa sawa na korwo nĩ twĩtagwo maũndũ-inĩ marĩa marekwo rĩ thĩinĩ wa nyũmba rĩ ndingĩrĩ haha na ndingĩenda andũ mamenye na nĩkĩo ndĩramenyithia andũ othe tondũ ndingĩhota kũmeta mũcemanio ndĩmamenyithia atĩ gũtirĩ handũ njĩkĩrĩtwo ona hamwe ha kwambĩrĩria wendia wa nyũmba ĩno makorwo makĩmenya ũguo tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marahũrĩra thimũ makĩnjũragia gwathire atĩa rĩu ona ingĩthiĩ kwĩ wakiri no gũthiĩ ndĩrathiĩ gũthĩnia wakiri tondũ wakiri onake mĩaka ĩyo 14 rĩ atũrũgamĩrĩire rĩ erirwo erũgamĩrĩre ndekũrĩhwo erirwo erũgamĩrĩre rĩu nĩwona rĩu ona gũthiĩ kũrĩ wakiri wakwa harĩ ona thĩna no kũmũgia na arĩ na macira mangĩ wow rĩrĩa tũingĩre judgment-inĩ he handũ nguonete atĩrĩrĩ ati all the gikani nguonete handũ ũguo tarega hanini ithuĩ rĩu rĩ ũhoro nĩ ũrathiĩ nginya ũkandebia niĩ judgment nĩ yatuo na gwatuĩka nyũmba yendio mambe marĩhe mathirĩ ũranjĩra mũtiũĩ tũtiũĩ ithuĩ investors tinyuĩ muoete aca haya kĩũria kĩa mbere nĩ mũrarĩhithio mathirĩ macio nĩkĩ onako kiu kingi akĩũria igoti-inĩ ti haha though no wega nĩ nginya mwĩroreri akorwo agĩthoma kaũndũ rĩu rĩ nyũmba nĩ yatuĩka yendio na gwatuĩka nĩyo mekwendia haya nyũmba ĩrĩa mwagũrĩte mbia cigana twagũrĩte 31 million hĩndĩ ĩno mwekaga kesi ĩno ya mbere rĩ this is 2014 yarĩ yavariagwo mbia cigana did you do any sort of valuation no I mean ĩno rĩu ĩno ĩrendio ĩno njerũ valuation yayo ĩrĩa mendagia hĩndĩ ĩyo rĩ to no mendagia ti ithuĩ investors rĩ tũtirĩ twokĩra handũ ha kwendia no mendagia na mendagia 2 billion hĩndĩ ĩyo yendagio 2 billion this is 2010 haya thaa ici nĩ kũratuĩka nĩ kwendio nĩ I assume we in communication now marauga merendia mbia cigana hearsay reke njuge nĩ hearsay tondũ gũtirĩ kĩũrio na kĩmwe ndĩrenda njĩrwo waugire ũguo ũũ atĩa ndĩrenda kwaria maũndũ marĩa meha marĩa twandĩkĩte tondũ nĩ cira wĩcirĩtwo in fact this time in the hearsay ĩrendio million 800 million yes that is 60% down not up ĩrendio milioni 800 nĩkĩ onako tuga nĩ hearsay
Anyway, kegucoki hari members aya 15,000 mekuothe kana mari muya ni undu wina kiha muno tondu members aingi ni makuite. In fact ona chairman uria wariho ni undu wa kiama giki gia gucokia appeal kana guthie kuruira nyumba eno ri etagwo Ndirango na Ndirango arakuire na covid tugithiaga na mbere na cira nie ndari munini wake koguo ni akuire koguo members aingi ni makuite na ni hotete ni ndahotete guthie all over the country niria ndakiri na tubeca tunini guthie kwira andu uria kurathie na cira uria urathie ndahotete guthiururuka Kenya yothe kundu ndendire kuhurwo no Kakamega no ndiakihurirwo Ngai ni ateithirie ngikorwo ndi thiini wa nyumba cia ministry ni ndagiteithirio ni staff ministry ndiahurirwo tondu mendaga njikire mucemanio kiharo no ndathiururukaga ngiugaga mundu uria ukuona document ya baba wao kana ya mami wao kana tuge muthuri ni akuite na arari na ministry na kwina document teno mandehere nigetha ngoro ndina members yothe nigetha mbeca ingioneka uria ingioneka ri gutuike ni turariho dividend kana nyumba ni gukiendio ri ngaheo ngoro ni mwana utigarite kana ni mutumia kana ni muthuri utigarite koguo ni ndahotete guthii all Kenya yothe kurigana nawe ri tondu we niwe vice chair kana urugamiririre andu ya 15,000 inyu murendekithagia atia kwenda kana wendi wanyu urari uriku wendo witu ri wari tuikare na nyumba itu tuage rent mwisho wa mwaka ri tukaheana dividend tukaheana dividend andu makaheo tondu nyumba te ya ngorofa 14 ri thiini wa Nairobi ri it's gold ni dhahabu I know na nyumba yo mumeigite wega ri hindi ciothe ni rikoragwo na rent njega na ndikuona gitumi kiria kingituma twendie nyumba tugaire andu mbeca but members ya mena certificate ri magicamanio the majiri atiriri Bernard twakwira atiriri wendie nyumba eno ndigikorwo na authority ingi no kwendia but according to me this is gold ni dhahabu ni hakwa ndingienda yendio na ndiri undu ingirigereria hari members ucio ni uge wakwa ni personally no you're powerless I am powerless andu aria mena power ni members kiuria kingi juria uhoro ona ni urarituha sorry ni sawa wauga kuma hindi nyumba eno nginya mwagurire mutire muona ona ciringi tutire twaheo ona ndururu mutire na mwihoko eke njuge ndikire ndaheo ona ndururu we tondu kuri andu mokaga hau kiambiriria-ini makaheo ciringi 100 ona mundu aumite ku akaheo 100 ndauga tutire twaheo ona ndururu we mundu ngi no acoke uria atiriri nie ndaheirwo 100 koguo ni uraririe maheni tondu ndaheirwo 100 koguo nie ndie ndaheo ona ndururu ona 10 ndie ndaheo nyumba ino kuringana na umenyo waku tondu maundu maya ni ukiri you privy to these issues yes why are they selling it well tondu ni generate income egendio ona andu aria marerorera haha nyumba ni mumiu ndingi value 800 million that's a lie kuringana na current that is according to me nie kuringana ni that house igiko valuation ndingi uka 800 million noko tukiugire ni hiasi ureciria irendio niki gitumi kia okwendia ri ndingihota kuga ni gitumi kiriko but no njugire tondu most of them are not investors na mundu utari investor no ngimunengere milioni 100 ri kana umunengere milioni 50 ri na hatire kindu giake ni riu no nginengere milioni 100 nguigua ndi othe tondu ni wanengere milioni 100 member ta maingi ri no ri ongi wa munengere cigana nie ndingeigua njiganĩire tondu ndirenda kiria nguheo ndaheo ciringi 5,000 ri tugayane na memba wothe nigetha ndathimwo ni Ngai riu no ngwirire atiriri uhiana toria atumia eri maciarire
ciana umwe akiuraga mwana wake na riria moririo atiriri mukwenda tutue cira uyu atia mutumia uria utari mwene mwana augire atia augire koragwo augire mwana ucio oragwo marenganio mwana arengwo icunjĩ igĩrĩ anerugũrwo nuthu niĩ ndikwenda kũrengerwo nuthu ndĩrenda nyũmba yakwa ĩkorwo ĩrĩ oho no nĩ waigua judgment ũrĩa ĩrauga na ndingĩregana na judgment tondũ ĩno nĩ judgment na jaji nĩ matuĩte endio niĩ ndinoka haha kũregana na judgment mũtingĩapiru rĩngĩ kũringana na watho ũrĩa ũrauga rĩ ũrauga tũtiagĩrĩirwo nĩ appeal tondũ cira nĩ watuĩtwo thĩinĩ wa tribunal na cira warĩkia kuma judgment ya tribunal rĩ ya appeal high court rĩ ndĩcokagio appeal rĩngĩ kuma high court that's all what I know ũguo nĩguo niĩ njũĩ no ndirĩ mũthomu ta mawakiri ndirĩ mũthomu ta mawakiri na nĩ njũĩ tondũ kũrĩ mawakiri magũthikagĩrĩria rĩ hihi no hakorwo na wakiri ũgũkĩndara no ndiramena wakiri wakwa nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ andeithĩtie mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai mũno nginya family yake tondũ nĩ andeithĩtie mũno nĩguo kĩũria kĩngĩ thutha wa maũndũ maya mothe kũhanĩka rĩ to magoti-inĩ ũngĩkorwo ũkĩona ũteithio nĩ ũgeretie gwetha ũteithio wa andũ angĩ me thirikari-inĩ politicians gũtirĩ obici Kenya itathiĩte obici ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũthio ũhoe ũteithio rĩ nĩ nyumĩte haha ngageria gũthiĩ kuona gavana waku ngathiĩ Nyĩrĩ ngagĩciria rĩu tondũ arĩa nao hihi marakĩona andũ ao rĩ ngakĩgeria na niĩ gĩthiĩ nakũu ngathiĩ kũrĩa ngũgerera nĩgetha ngamuone rĩ gũgatura no reke nyambe ndige kuga ũhoro wacio nyambe ngwĩre andũ a thirikari arĩa nene rĩ nĩ thiĩte kũrĩo othe ngathiĩ gwĩ commissioner ngathiĩ kwĩ minister ona tarĩu nĩ thiĩte kwĩ Oparanya nĩ hetwo appointment kwa Oparanya ndihetwo appointment ndirerirwo nĩ ngũhũrĩrwo thimũ tondũ ndĩrathire kwĩ Oparanya tondũ nĩ wanjũria kĩũria na no nginya njokie na ndiragĩtigĩra tondũ nĩ andũ aitũ ndĩramenyithia ndigĩkirĩte ũguo nĩ thiaga wĩgũthima obici nĩ ũteithĩkaga gũtirĩ obici ndathiĩ ngateithĩka maiguaga ũhoro wakwa tarĩ ng'ano cia marimũ ndĩraheana o ũguo ũraigua ngĩkũhe rũgano rũgakũritũhĩra rĩ andũ aingĩ nĩguo maiguaga to manjĩraga delegate nĩ mahĩtũkĩtie nyũmba yendio no ngamera acio ti delegate a investment acio nĩ delegate a ubundi arĩa mekuo and they are not members of the investment andũ arĩa me kũrĩa kaĩ andũ strong atĩa well reke ngwĩre nĩ andũ strong tondũ wa rĩrĩ nginyagia hau makĩhotete rĩ na makahotana igoti-inĩ rĩ nginya high court makahotana rĩ tiga tribunal no kuo makĩrirwo nginya mbeca iria moete nĩ nyingĩ mũno matikwĩrwo macokie rĩ no matũnengere nyũmba rĩ angĩkorwo nĩ makĩhotete na merwo ũguo na makahota kũ appeal na magagĩcinda rĩ nĩ andũ very strong ningĩ nĩ ũrakĩmenya andũ ta acio nĩ marahota kuoya nyũmba ciringi mirioni 170 rĩ githĩ ndũgũkĩona nĩ andũ strong na nĩ andũ marakĩoya nginya rent ĩyo no rĩ ndiũĩ kũrĩa ĩragĩthiĩ tondũ okorwo nĩ members cia ubundi rĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩha shares mũndũ arĩhagwo mbeca ciake na shares iria ara contribute after 6 months ũkaheo rũni ya ũrĩa contributete koguo ndũrarĩhwo na rent ya nyũmba aca rent ya nyũmba yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rent ya nyũmba yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo intact nginya mũico wa mwaka ĩtarwo yonwo nĩ mbeca cigana ĩgaĩrwo members 15,000 andũ maheo dividend ũguo nĩguo kwagĩrĩire maũndũ maya maragũtwara atĩa how are you faring well nĩ mandwarĩte ũru mũno tondũ ona itekũmenya nĩ ndĩkoraga ngĩrĩra maithori tondũ rĩngĩ tarĩu nĩ wanjĩta gũkũ ndirĩ nginya fare ya gũka rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ ongorwo nĩ kũndũ ta community ngĩgĩthiĩ maobici macio rĩ nduĩkanagĩria Uhuru Park ngathiĩ magũrũ ngacoka magũrũ ongorwo nĩ kũinũka rĩngĩ ngĩkiuma na 100 ngaingĩra mbathi ya gũthiĩ na gwitũ na 100 rĩu koguo rĩ nĩ maũndũ mandwarithĩtie ũru mũno nginya rĩu ona
mutumia ni ugikoragwo agithaitha akanjira ndimenyere ndigakorwo na depression ndige gwiciria muno oro ucio ona taru no ndimwirire nigetha ahoere tondu wira witu tugikoragwo riu ni kuhunjia tuhunjagia na mutumia wakwa ahoere nigetha uria tukwaria nawe ukorwo ti undu uko affect studio yaku kana kunene affect na ndakiuga maundu maria tukwaria maundu mandike na dinaria maundu meigoti-ini ciro already ni utuitwo no members kungioneka members macokia appeal menye njira ya gucokia appeal ri I'm still together with them well and good na kungioneka andu mangindeithia no taronge na ndiraira wakiri wakwa ni no nyende gutarwo tondu no aigua ningithiete kugeria kuona andu aitu aria nene no gutire mundu witikiraga kunyona ona acio anene gutire mundu uretikira kunyona ni kwenda uthie kwirigiji so ne guteithia matana muruta to ni marabanga riu no korona maramuruta ni undu wa ni thiete nginya kwa DP no ndathie kwa DP ngero nyandike marua haria murango-ini ngaheana reason ire ratuma nyende kumuona ngero nyandike marua muhia kwandika marua ati wandika wabici ya thirikari kana ukandikira mundu ungi ni ukunina nginya miaka 10 kana miaka 20 ugigacokerio ka marua maku magikoneka koguo nditwaraga personally na document ici ngonania kiria kiratuma nyende kuona mundu ndetikirio kuingira ngaingira ndagirio kuingira ngaicoka muci niki kiratuma fight ura fight tondu niwe ukiri haria gitiri tia ni ndira fight ni undu oguo no riu ingiona uria ingieherera ri ingiona uria ingitiga riu ri no ndige no riu tanjira muya ingitiga atia andu aya 15,000 ni nie moe ndatiga atia githi andu amatikuga ni ndajoinire timu iri engi turie kana ona turendia nyumba nao ni kumera itaramera uhoro ni uhoro wa kumakania ndenda andu aria tondu mekwirorera haria andu aya 15 ri riu no kamera riu ni wagi guku ndenda umaririe members aitu mbere ndenda gucokeria muthuri uretwo muya wa maingi ngatho no mwage kuona muri inyuothe andu 15,000 uria turaria na muhia na ni njui uria wothe ndiraria gutiri undu mutoe tondu riria ndirakoragwo na hall ni ndiramwitaga mucamanio no riu ndingihota ndituragia hall na ndingihota kumwita tondu na mwita mukuhuthira mbeca cia nyuburi no ria ndiramwira ni uguo turaria na muhia kana uguo turamwira na muhia koguo nduria ndiramwira ri ngumwiraga nie gutire handu ndekirirwo thiini wa wenderio wa nyumba na igoti ni riatuire nyumba yendio na riatua nyumba yendio ri maugire ithue nyumba yendio tutire nafasi twaheo ya guikara thi tutinaheo auditor uria mbeca cionekaga kana uria nyumba aria maraririria uria nyumba egukiuma tutiaheirwo nafasi yo ona wakiri witu ndaheirwo nafasi yo koguo ndikimwire atiriri gwatuikire nyumba yarikia kwendio marikia kuriha mathire mao mothe maria mena muri maria itoe ni maigana ri tukaheo percentage ya 49.12 thutha wao kuriha mathire mao mothe maria menamo maria nie itoi koguo members itu ndamwira ndingihota kumwita mucamanio ringi ni huthirite mbeca nyingi ciakwa muno ringi cia gukomba kuri andu koguo othe muraigua ngithie Nyeri kuria kungi guothe ndirathie thiaga na mbeca iria njagiriirwo ni kuhuthira na family yakwa na ndakimwira ndathire retire riu gutire wira ndutaga ona umwe ningi hunjagia kana maundu maria ngekaga no gutire maundu njikaga makundehere income kana makundehere mbeca koguo ndamuria na gitio na ngatho please rekei riu tonda nitwaria na muhia na chano yake nionagwo Kenya yothe nionagwo nginya diaspora aria mekuona mamenyithia aria angi mutige guthenia na thimu muno tondu kire ona thimu ingi cia maundu mangi ndireka tondu andu angi ni mahuraga thimu ta kunuma riu munjire mundu anginuma akinjuria ki ana monjera haria ingeingirira tondu mwaigua nginya igoti judgment ndianjikirire handu ona hamwe koguo njetereire ngaheo 49.12 nyumba yarikia kwendio na ufundi yarikia kuriha mathire mayo mothe
maria nie itoi koguo no mendie na mauge mbeca itinaigana kuriha mathire na koguo ri gutire handu tungithie gukirima koguo Ngai witu amurathime muno nie ndi oho wega na gutire undu no mwe ngurega kurugamirira mungiuga ni muona handu munginduma no mundume no thie ningwitikira guthie ndi ona hinya bado I can walk. May God bless you all. May God bless you. Thank you very much. Amen, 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 amen. Riu ri kiuria na giki ni muhiororia ri in person. What do you regret? Ni uregretaga kuigithia na sako? Ni wiriraga ukauga kaba ungeigithitie kithiako? Ndieriraga muhia tondu ihinda riria kiama kiari kiega ni ndahotire guthomithia ciana ciakwa na mbeca cia kuma kiama-ini. No wekire tu maundu twaku? Ndekire maundu tondu mbeca cia kiama warikia kuingira kiama ri kiama kiegana no aigua Ufundi was a giant sacco. Warikia kuingira okorwo wina ngiri 50 ri ni ukuheo ngiri 150 na urariha na mbeca nini muno. Urariha na kindu 5%. Nuona ni mbeca nini muno ko ndahotire gwika maundu makwa angihota ona kugura tuindo twakwa koguo tiga ni kiama guthuka ri in fact cooperative ni njega muno. I don't regret. I don't. Yeah. Wow. Guku mundu uko netumwiraga atuhe parting shot ya kurikiriria. Muhia uringirikiriria naguo ri no njugire Ngai akurathime muno. Thank you. Na rathime channel yaku muno. Amen. Tondu ona channel ningeretie guthie ngagurira andu thimu thie kwao makarega ndiui tondu rugano rwakwa ni wakiona ni rugano complicated somehow complicated we ugetikira guthikiriria koguo ndirenda Ngai akurathime muno uria wiciritie to ni njui ni uhoete mahoya ri na ukera mwathani unginjikira una nona no njigwe ngenete muno mwathani ri na muno ukiambiriria ni njui ni urera mwathani akuhe studio ni njui ni agukuhe studio na waheo studio muhe no ngwire please ungikahurirwo ni thimu ni mundu umuthikiririe tondu ni kuri andu angi mena channels matangitikira guthikiriria na mambiriirie o ta hau wambiriirie koguo no ngwirire muhia ndukanae gwitia ona nini mwathani akurathima uthie na mbere na gukurathima na mwathani ndambagiriria na kindu kiria uhoete ni ambagiriria nginya na kiria utahoete koguo ndahoya kwi mwathani aguteithie muno we na staff aku aguteithie muno muthie na mbere na mukorwo mwena wendo munene muno. Ngai witu akurathime muno. Thank you muno. Ndakena. God bless you too. Amen. Ona ni ndakena no kumemerekia rugaro rwaku ni njuri rugufundithia andu maundu. Amen. Kadha wa kadha. Amen. Na murori nawe ngigucokeria ngatho ndu wakwirira tafadhali ya muthenya wa umuthi rugano ni rugaro kuhingura maitho we urenda ku invest hau because heka msemo kaugagwo ino ni Kenya na rugano rwa tumanjitikie kamsemo kaukeragwo ino ni Kenya, so be careful as you investing na ona ukahoya muno nigetha Ngai agutongoria kuria guothe urathie kuigithia. Nijita kumuhewa maingi na no wega njuge ati maundu macio mothe twaria tukuribaga from this judgment na judgment iyo wegi one wegi ni ukundumira tukuribaga from those two judgments na nicio igotiri tribunal na igotiri appeal high court ya appeal ugo gutiri ndeto tuongerera kana twagemereria uhoro ucio wothe ni verifiable na wi haha na onaguo no gukorwo ngimwikirira ku video-ini kana ni mwako mukiona ni wikiritwo video-ini. Ithikira tucemane muthenya wa rucio mathaa otamaya njitikiria ngutige na client testimonial ya mundu murakorirwo akigura mugunda na kambuni ya Emmaus Properties Limited kuria mwena wa Malindi. Tucoke tukorwo tukigia no tukumwega ndi mwendete muno. Have a good night, keep subscribing na mwitikire kuginya subscriber 150 tutanaingira January. Ngai amurathime, Ngai no tukumwega. Githeka muno murori witu tukunyitioge ni muthenya wa umuthi otogora akiona ndi haha na timu ino urona turugamite haha ino ni timu ya kuma kuria kwa Emmaus Properties Limited na muthenya wa umuthi is a special day kwi muthuri umurona arugamite haha tondu ni akorwo akigwatira title deed yake thutha gukorwo agurite kamugunda na agakorwo arikitie nginya gukariha ni tugukorwo tukiarangia hanini nigetha ukorwo ukimenya process ya kugura mugunda kuria kwa Emmaus uria ikoragwo ihana na nake atwirekane satisfied na atwire nginya akiinteractaga uguo na Emmaus ri maundu marakoretwo mahana atia igureke ambia gitugeithie tucoke tukorwo tugithie na mbere horo aku brother ni mwega muno geithia mwiroreri uguo mwiroreri maritwa ni Mungai kambuni ya Emmaus wamionire ku
Ndamenya Through Murata. Okay. Wamiona woire makinya mariko tondu ndirona thaa ici ni ndirona haha hena kiheo giaku woire makinya mariko na thabari yaku ya invest na Emmaus ikoretwo ihana atia? Ni nyendete gukorwo ngienda kugura mugunda riu ndamenya Through Murata kiona uria through WhatsApp yake tukiarangia kimwira ni ndirenda mugunda tukiaria niku gukorwo wega atiriri kuria mena mugunda na niku nyendete ni mwena wa Malindi riu tukiaria nake the process kijira ruria nguthie uria nguona. Wow. Why Malindi? Niki giatumire uguciririo ni ku-invest mwena wa Malindi? I love nguga atiri ni nyendete the coastal region, the environment ya coast. Okay. Iyo ni atumire nyende. Migunda yaku uria wathii tondu njui no wathire site visit kuhana atia? Kundu kuu ti kuru ni guthaka tuge the weather riera ria kuu ni riega na bado the beach iru ni nyendete. Wow, urabanga gwika atia na mugunda waku ni undu wa mundu uria ukwenda ku invest mwena wa Malindi akorwo akimenya migunda iria ni ideal for what? Migunda iria nguga no wike anything ni ideal for no urime no wake holiday home. Okay. Bado no invest tondu mugunda hario ri kuna proposal ya farafara. Okay. You can build apartments. No build apartments. B&Bs. Holiday homes. Bado no ugienda gwika ati for kuris bado farming. Niguo. Yeah. As a young person, ugienda kwira the young men out there atia uhoro wigi ku-invest? Kuga ku-invest, you invest today, maybe you harvest tomorrow. Niguo. Todo it's a process. Kabuni ya Emmaus mwatwarana atia hihi uragurire na installments, hihi uragurire kashi, mwatwarana atia na thabari wera koragwe hana atia? Thabari ngugera ari njega. You pay a deposit, then the process irari smooth. Irari very smooth. Ntoro ndigiuga atiri handu ndirakorirwo na riri after payment. Title ni yako process within mieri iri. Now I have my title. Wow, congratulations for investing with Emmaus. Na riu ndenda tuigire gwi CEO wa kabuni ya Emmaus Properties. Ni ndirona na kiheo haha no ndangegoka undu angitwira tugicoka kuhand kiheo kwi Mr. Monyua. Yes. Winyitire tu tondu muriega arori muhia maingi channel ha marito njitagwo Kamau wa Mwaingi ndi murugamiriri kuria mucii wa Emmaus Affordable Homes and Properties. Umuthi twi na gikeno ni kuga ni turahe sheti kana kindu tugitaga title deed he muigithia umwe witu twi nake ha umuthi na ni turacokia ngatho ni kunyitirirwo ni muhia kahinda-ini gaka tukiendia migunda itu kuria Emmaus. Yes. Wow, Mr. Monyua. Ona thie tu na mbere. Riu ni kuteithio ha. Riu ni ngwenda gukia award our dear client Mr. Monyua, his title deed of mugunda agurite kuria mucii wa Malindi. It's in the coastal region. Brought kuithania 50 by 100 his own title deed. Wow. Thank you Mr. Monyua for trusting Emmaus. Ni thengio muno ni undu wa kuigithia gwitu. Tukwihoka ni ukuhota kuigithia na mbere kuigithia na ithui na gutwitanira kuu nja na gucoka gwicokaniria mathabu maku na gutumira broti iyo wega. Niguo. Mr. Monyua ndona uramune title ona ndararwa kana wandikite. Ni ndona ritwa ndathoma nirio na ndona bado ngina ID number ni cirahana. Ni iratwarana no biu na mwirori no wega tukimuonie iyo niyo title deed ya Mr. Monyua tondu kwa Emmaus tugaga ni kugura warikia kuriha in just 90 days, right? We say within 30 days tondu ni tukoragwo twina payment terms. Riu waigithia deposit ya mbere ri ni tukwira ukonio mugunda wambe urone wike due diligence yaku wikurikia gutheria riu warikia payment terms yaku immediately ni ukuhota kuigithia ku process ro title yaku na uguo torona yuka na maritwa mothe
ma muguri nginya ID number yake gakorwo ĩ sign hau nigetha nake akahota gutumira title deed ĩno ukiiga kana gukendia later kana ona gugithie bengi ona gwetha tubeca nayo oya runi naruo as a collateral uria mundu akwetha na kuo guo twina migunda mingi area nyingi na tuguthie na mbere tukiheanaga title mundu arikia na kunyitanira na igithia itu. Wow, Mr. Munyo, congratulations sana. Thank you so much. Mouse Limited. Asante sana. Turiona kaheo kangi haha nigetha uthie na mbere ukinyuaga cai rucini ugakiririkanaga twina Emmaus tuheanaga tu iheo ingi tuguthie na mbere tumanyitanire. Asante sana. Wow, karibuni sana. Na ndimuririkanie to Malindi kwina migunda ikure mwena wa Naivasha irathie na 2.2 million. Kwina migunda ingi ikure mwena wa Matu irathie na ciringi 430. Kwina mugunda ungi wa ciringi 299. Niko kuu kungi Mr. CEO? Kuu kungi twina Malindi kuu Mr. Munyo arakigurire 150. Twina kundu gwitagwo Kisaju mucii uria munene wa Kitengela turaigithia na 2.2 million. Na twina migunda ona kuria Makutano na kundu gwitagwo Kikuyu Kamango. Kikuyu Kamango tukoda kumwitanira na nitugugutwara ku very soon. Kwina migunda mithaka, kwina rami, kwina mai, kwina thitima. Only 1.8 million. Welcome to Emmaus. Karibuni Emmaus na niwariganirwo Makutano. Na Makutano turiona Makutano na tuburoti toigano na handu hetagwo Sagana Greens. Kwa hivyo ngihura thimu gwitu kuri Emmaus ni ugota kunyitanira na ithuĩ tugukuoya na tugutware migunda-ini na tuguprocessere title tukuhe nginya kahinda ka mirihi. Tugite na rugamiriri tu sales wetagwo Clementine tunyitanagira nake kuria mucini witu. Why Emmaus mahe namba cia thimu tukurea murugamiriri witu nake aturikirie hau. Namba ya thimu ni 0710 455 421. Hiyo ni namba ya ofisi 0710 455 421. Thengiũ mũno mwĩroreri, ona nĩ ndĩragwĩta ũkĩwĩigithia na kambuni ya Emmaus Properties Limited, na ũngĩona kambuni ndĩranĩrĩra nginya ũkanyona hau ũkamenya nĩ kambuni ngoretwo ngĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Mĩgũnda yao nĩ ĩthiĩte ona kũu Gĩkũyũ ndahota gũthiĩ next week nĩngũkorwo ngĩmuonia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera, thiĩ na mbere na kũigithia na kambuni ya Emmaus Properties Limited.